rĩrĩ ibuku nginya ndũrĩ wa taba nĩkĩ gĩkĩ ũrandĩka haha nĩ nĩngũgũtandĩka wewo haiya ũkanjikia niĩ nĩ nogete nĩwe nogete biũ kwĩna andũ aingĩ mũno marenda wĩra ĩndĩ wanjia ndĩrakũrĩrĩ Natasha ndĩrarutwo wĩra nĩkĩ notige kũhutahutia wete rĩu nĩwe replacement yaku wai njega wewo Sweethearts, tina fata wa kumenya. Mokaga magathi, umothe weo roshioke. But baby mama, here to stay. Ena mudu waka ni murage. Murata yi ni atene ikuti de. Kwa hivyo ni mbu hivi, ya tiri hivi. Kwa hivyo si anatosha. Na ni mwono guadati kakohana. Ugo ni guadati ya da ukura kohana. Desiria tiriri tuthondike kibash tuta mabeshte huko huko yule mabeshte ndio mzakae oito practical yo hiki utikarine mu hiki no naweta polisi sasa huko tire modoro uma no anyita ndio kuna wengine kando Wiko. Nichali yangu alifanya nimuue. Mimi nilimuua. Na kwa wapi? Nichali yako kwa wapi mwenyaliwa?